Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera. Kĩgoco kĩmbuti nĩ tũnyitanagĩre o mũthenya wa gatano thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa kĩgoco mwaki mwaki. Tũkĩgoca, tũgĩthathaiya ona gũkũngũĩra mawĩko ma Jehova Ngai witũ. Kĩgoco kĩmburutio o mũthenya wa gatano thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa kĩgoco mwaki mwaki. Tũkĩgoca, tũgĩthathaiya ona gũkũngũĩra mawĩko ma Jehova Ngai witũ. Nako gatano gaka kĩgoco kĩmũrutio nĩ Akorino Edition kuma kanitha-inĩ wa Korino wa African Holy Ghost Christian Church Huruma. Kĩgoco kĩmũrutio live live.